kiu nĩ ta kĩonereria kĩmwe koguo ti gũthuranagwo no nĩ kũgĩaga na meciria atĩ ũrĩa nĩwe tuona angĩtũtongoria na andũ a Mount Kenya kũrĩa guothe marĩ tondũ me bũrũri wothe koguo ona tũkigĩgua mĩnoga nĩ tũra mĩkĩra na kũu thutha ĩriganĩre tondũ wĩra no nginya tũrute na ngwĩciria ona thikĩrĩria mũndũ arokaga rũcinĩ ũtegũtara mĩnoga tondũ no nginya wĩra ũthiĩ na mbere koguo njũkĩrĩte ta mũndũ wĩbarĩrie kuingira mũgũnda. Asante sana. No kũyũria ndĩreyũria mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mĩhang'o-inĩ ĩno yothe wĩkaga kaũndũ karĩkũ ga kũhurũka rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũrĩkũ hihi gaka nĩ kaũndũ mũthikĩrĩria angĩenda kũigua? Kenjuge binda rĩrĩ gũtĩ kamweke ndĩrona ona kamwe no rĩrĩa tuona nafasi wabota gũkora ngĩbũra rwĩmbo rwa Kabura Joseph atĩ aba tũrĩte bo tũthiaga marurume kana nyimbo ingĩ ta icio iria ikũnengera mũndũ mwĩboko nĩ igũkuonia atĩ mũtũrĩre ũtikoragwo wĩ raithi no nĩ wagagĩrĩra tondũ Ngai eku. Asante sana. Na Kenya bina kĩũria gĩakwa kĩa mbere President Uhuru Kenyatta arorete gũthiĩ ritaya na andũ a gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya nĩ mareyũria ciũria nyingĩ na kĩũria kĩrĩa mareyũria what next gũgũikara atĩa no ũcio ũgũtũrũmbũiya ta gĩcigo kĩa Mount Kenya Martha Karua nĩ harĩirie na angĩkorwo Martha Karua nĩ harĩirie gũtũrũmbũiya ta gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩharĩirie atĩa mheshimiwa? Wa mbere njuge gũtirĩ gwakorwo na kĩthurano gĩa kũthurana ũrĩa aragĩrĩria Mount Kenya no kũrĩ ũndũ andũ monanagia ta magĩa na wiguano nĩ mũndũ ng'ania. Mwai wa Kibaki gũtĩ kĩbaro twathire mũtigaire mũthuri mũgathe twendete mũno akĩthurwa ona matiba gũtĩ kũndũ andũ marũgamĩte no andũ nĩ mathiaga ũguo gũkagĩa na wiguano atĩ ũyũ nĩwe mũtongoria ona Uhuru Muigai wa Kenyatta no mĩcemanio yekagwo na andũ makĩrĩkanĩra. Nĩ ũkũririkana kabinda gatekũraya mũno atongoria amwe a Mount Kenya arĩa twarĩ na thĩinĩ wa Mount Kenya Unity Forum makĩnjorota nduĩke mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ rwa Gema ona akorwo yarĩ kwa muda makĩnjorota na tũkambĩrĩria na wĩra ũcio wa kwarĩria andũ na kũmonia tũtikũraya. Nĩ ndĩracokire tũrathi na mbere na ngĩthurwa gũkorwo ndĩ running mate wa Raila na nĩ wĩiguĩte ona mũtongoria wa bũrũri agĩkĩra ndeto icio mũkonde na kũndũ kũingĩ kũrĩa tũthiĩte ũrĩa andũ manyamũkĩre kĩu nĩ ta kĩonereria kĩmwe koguo ti gũthuranagwo no nĩ kũgĩaga na meciria atĩ ũrĩa nĩwe tuona angĩtũtongoria na andũ a Mount Kenya kũrĩa guothe marĩ tondũ me bũrũri wothe nĩ maronania rĩciria rĩu na no ndĩmere atĩ ndĩ tayari ngoretwo ngĩmarĩrĩria rĩrĩ ti rita rĩa mbere na ndĩ tayari gũkua mũrigo ũcio atĩ bara bothe njikarĩte ngamenya nĩ nguĩte andũ aitũ na nĩ nguĩte andũ a Kenya. Ici ciande no wone ti itenjerie no nĩ kwĩgana gũkua rũrĩrĩ na gũkua bũrũri na mawĩra mothe arĩa ndĩngĩbewa. Thank you mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria kuma Inooro TV na Inooro FM na kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩkuo kũrĩire nĩkuo ũciarirwo nĩkuo kũrĩire. Nĩtuonire aciari aku magĩtarĩria rĩrĩa warĩ kairĩtu kanini maũndũ marĩa wekaga nĩ wendete gĩthomo na kũrĩa tumĩte andũ aingĩ tũrĩ arĩmi a macani kahũa hihi we nĩ wekaga maũndũ macio wĩ kana kanini na ningĩ hĩndĩ ya ndereti nĩ tũrakuonire ũrigicĩirio nĩ tũcũcũ hihi ta twĩre hihi mũtũrĩre waku thengia ũkorwo wĩ mũtongoria ũteti-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũgĩkũra warĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na thaa icio ũikaraga mũtũrĩre atĩa? Ndakũrire o ta twana tũngĩ ũrĩa tũkũraga thĩinĩ wa kũrĩa tumĩte mĩgũnda-inĩ. Mwana athakaga o ta ciana iria ingĩ agatũmwo wĩra wa kũrora ciana iria nini kũmũkĩra akaruta wĩra wa kũthoma akorwo uma na homework ũgeka koguo tũkũraga tũĩ gwĩka maũndũ bote o ta andũ agima. Ngĩkũra ona gũtearĩ ũboro atĩ no ũgũrĩrwo mũbira ũbũre nĩ ũthondeke waku wa magoto akorwo nĩ tũtoys tũtũ tũthondekagwo twa kũgũrĩra ciana twana tũnini nĩ wĩthondeke gaku ka magoto. Kĩndũ kĩothe ũngĩenda kũthaka nakĩo nĩ kwĩthondekera na moko maku
na no uriruta wira wabota kuona mwana akithaka akuite uri ungi ucio ni wari muturire wakwa ona akorwo aciari akwa baba ni ari murutani mami ni akoretwo atiga kurutana twekaga ta andu ari angi tondu turakurira migunda-ini kundu kwina wira wa mugunda wira wa mucii no uritumwo nduka no urikuira cugu kindu riu ndakurire ta ciana iria ingi na ndiciragia gwika maundu forte ndi munini ni kundethagia muthenya wa umuthi ngakorwo ni nyendete wira tondu kurite otoi undu ungitiga kuruta wira na twiragwo mundu arute wira agie kio na arute wira na binya uguo niguo ndakurire njui gute undu ungi koguo na ndi munini ndianogaga ndatumwa tondu nduyu undu ungi uyo wira na umuthi ni ndeithikaga tondu ndiui kwaga kuruta wira ona ngimba wira ndiui kuruta nuthu na ngwiciria andu othe no maririkane kuma riria ndetirwo munini wa mugatheti Raila Odinga ni ndirite karandi ndurite bara mithenya yothe na Ngai akamba health ona akorwo rimwe mugambo ni urathito urathi utithiaga biu ni utigaraga wa kwariria andu koguo njukiraga kiroko ngomaga campaign na ngokira campaign na tuuma campaign bwaini mundu akoya mathaa mangi ta meri na thatu kana thatu nginya ta thainya kana thaithano magucemania na andu tondu muthenya gutingibotekeka na kiroko tene tari guo turacemania ni inyui igikinya thainya campaign igukorwa nyambiririo na kwi bindi yambagiriria thaa ithatu mwiri wakwa uronania ta wendete wira utoria mwene endete wira tondu wira utinginjuraga ndingiuragwo ni kwaga kuuruta uguo kurererwo na kuria icagi-ini ni gutumite ukorwo wina ngoro ya kwenda kuruta wira nima ngoro ona meciria magakorwo ni metikirite wira na gutiri undu ungi njui tucucu natuo monanaga natuo aciga riu bwae ni manyonaga mubiukio ndeingira magoka makanyumbirira riu magithitoronga mera good night ngacoka wira ni ungi kana akorwo ndina micemanio kuu mucii kana nja ngamera ni mona ni ndoka koguo kenai ni ngucoka njitikiria ithio banini ni ngucoka na ni nguka ngimururaga uria mukomete makeganira magathi itondu ciana ikwenda kumenya ati andu aria mendete me bakubi namu. Thengi muno makiria njitagwo Karanja wa Kamau kuma Coro FM na ngiorera hau wagwa iguri gikuruta wira ni turamenya Mugikuyu ni mundu wa kuruta wira ni arutaga wira migunda-ini na indo icio aruta wira agacoka riu agathie guciendia thoko-ini na ugithi thiini wa guku Nairobi Gikomba Marigiti uthie kurugume na Nyamakima guothe gukora kuria mwena wa Rifarori guothe ni Agikuyu mararuta wira mena biacara ni gukoretwo na inegene ringi muno makiria miaka igano ne hitukite iguru rigie aruti wira matikoretwo makirorwo wega na gwakorwo kwina inegene biacara cio ni igwite muno makiria angi magekora mena maroni magekora thiini wa CRB na maundu mangi maingi ndioi wita mutongoria na munini wa Raila Odinga thiini wa thirikari ya Azimio ni mwihoko uriku ngihe Mugikuyu urokaga rucini Gikomba na kuria mwena Marigiti ati murutire wake wa wira na biacara cio ni ikwagira rungu rwa thirikari ya Azimio? Ndamwira inyuothe ni turamwiciria na njira imwe ya kumuthondekera maundu manyu ni kumuthikiriria ndungithondekera mundu maundu utekwaria nake na ni tumenyete mathina mamwe na mara mangi ni murithiaga na mbere mugitwiraga ta riu ni tuwi kwina maundu matiganite makoretwo makibinyiriria andu a biacara amwe ara maretaga indo kuma nja ni indo ciao gwikarua port nginya ikaga value tondu wa gikorwo gwitua mbia nyingi gukira indo icio ciumite ni wathinika na ciekarua muno ni waterwa kabinda karia ungikuburaga biacara na ringi ni maundu makonainie na kugiririria indo iria itagirire kuretwa Kenya no tubote twi thirikari na twina meciria cio kwagiriria mutaratara wa kurora indo iria itagirirwo ni kuretwa na kubetukiria andu aria maretete indo na njira iria yagirire nebenya no tikuberithia andu othe ugiceria mwiki nayo umwe kwina njira cia gwika uguo na twina meciria macio na no turimariria tumenye maundu mangi mathina aria angi ni mbeca cia biacara tondu ngarama ya mbeca yathie iguru
nĩ kuga ona biacara yaku ĩtikwagĩrĩra, na mathĩna mangĩ nĩ ũthĩni ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, tondũ andũ arĩa customer aku marakũgũrĩra maga binya wa kũgũra, onawe biacara ĩtingĩagĩra. Nĩ maũndũ matiganĩte, maũndũ ma license, maũndũ maingĩ, ona maũndũ ma mazingira kũrĩa mararutĩra wĩra kana nĩ gũikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu Gĩkomba nĩ gũkoragwo na mĩaki ĩtamenyekaga ĩrouma kũ, no nĩ tũĩ atĩ nĩ andũ makĩgeria kũingata andũ acio manyakue kana moe kĩabinya broti icio. Tũkuga mathĩna macio mothe na marĩa mangĩ marĩtwĩra tũketha kĩbonia twĩ bamwe. Kwĩ maũndũ already twĩna mũtaratara wa ũrĩa tũngĩetha kĩbonia, na kwĩ mangĩ magatuongerera meciria. Tũtiũragia gũtongoria atĩ tondũ tũĩ maũndũ mothe, Ngai nowe ũĩ maũndũ mothe. Tũragia gũtongoria twĩna kwĩnyibia na tweterere kũbũthĩra ũgĩ wa Kenya othe. Koguo we mũrĩmi, we mũndũ wa biacara, tũkũnyitanĩra nawe na nĩ tũkuona kĩbonia kĩa maũndũ marĩa ũngĩenda mathondekwe. Twĩ tayari na tũkĩte twĩ ndungata ciaku, no tũnyitĩte kĩboko tũkwĩre nĩ ithuĩ tũĩ maũndũ mothe. Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ igũrũ rĩgiĩ ungumania, nĩ ũkoretwo ũkĩaria mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ungumania, tondũ ungumania nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩcokete bũrũri ũyũ witũ na thutha mũno. Mwaka ũcio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩ twaiguire President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga bũrũri nĩ ũrate mbeca nyingĩ mũno, bilioni 2 o mũthenya na njĩra cia ungumania. Na ũngĩrora thirikari iria cianakorwo cirĩ hau ũguo, gũtirĩ thirikari ĩtokaga ĩkoiga nĩ ngũhũrana na ungumania, no nĩ tũkona atĩ maũndũ maingĩ mũno mekwo. Thirikari ya Azimio ĩgũkorwo ĩrĩ ngũrani atĩa na thirikari iria ingĩ igũka igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na ungumania? Ĩkũhũrana na ungumania ĩtegũtigithĩria. Ũririkanage twĩna mũtongoria wakwa na wa Azimio Raila Amolo Odinga, twarĩ thirikari-inĩ ya Mwai Kibaki mũtigaire, na nĩ tũgire nĩ tũkũrũa na ungumania, na nĩ twarũire na ungumania, na bũrũri ũkĩbana ta wagĩa na rĩera, na bũrũri ũgĩkũra, na no ũrathi na mbere na gũkũra. Ona gũtuĩka kwĩ bandũ bakinyire gũkĩgĩa na andũ erĩ athatũ gũkuoneka kwĩna ungumania, na ungumania ũcio ũkĩambĩrĩria gũthũkia thirikari yathiaga wega, tondũ twarĩ thirikari-inĩ ĩyo na nĩ tũĩ ũrĩa mabĩtia mĩingĩrire, na nĩ twamenyire ũrĩa mũndũ angĩka maũndũ macio mage kuoneka. Nĩ tũĩ na nĩ twĩbarĩrie kũthi tũtegũtigithĩria, na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thirikari oneke na ungumania ndakabithwe, erwe auti nĩ nja. Mũkenya wothe oneke na ungumania ndakabithwe. Andũ othe makorwo me rungu rwa watho na njĩra ĩna waragania, na ithuothe andũ a Kenya tũbũre ungumania. Na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ, andũ a Kenya makoragwo me tayari kũbũra ungumania. Ona bĩndĩ ĩyo ya mũgathe Mwai Kibaki mũtigaire, andũ a Kenya nĩmo matethererie thirikari yake kũrũa na ungumania. Ngũkũririkania rĩngĩ, borithi na ina mĩcinga ikĩgirua nĩ raia kuoya ciringi 50 borithi cia traffic, na ngũririkanie raia ĩkĩingĩra nyũmba ĩrĩa itũ ya KICC ĩkĩmĩcuna arĩa mekarĩte ku a kĩama gĩa KANU kĩa bĩndĩ ĩyo matuĩte nĩ yao na ĩtĩarĩ yao, yarĩ ya thirikari, makamĩikia nja, matiamabũrire kana makĩmaguraria, matiathũkirie nyũmba ona banini, makĩmĩnengera thirikari. Ũcoke ũririkane andũ makĩthi magũrũ rĩrĩa matatũ ciaregete watho wa mĩcuki wa traffic, andũ makuga kaba manoge magĩthi magũrũ, na andũ a matatũ metĩkĩra watho, na watho ũgĩtĩkĩrua na ũkĩagĩria sector ĩyo. Tũngĩcoka rĩu twĩyobe mĩcibi tuge tũrĩ andũ a Kenya nĩ twarũa na ungumania na thirikari ĩtongorie, andũ a Kenya nĩ megũtũteithĩrĩria. Njugire o bau mbere atĩ tũtingĩrutĩra andũ wĩra tũtekwaranĩria namo, tuonanie atĩ ũrĩa tũruga nĩ tũkũrũa na ungumania, tuonanie na ciĩko, na tũkĩingĩra thirikari-inĩ tũmonetie na ciĩko. Twĩ tayari thutha wa thikũ 10 Ngai atũteithie na mũtwĩtĩkĩre, na Ngai nĩ arathi atũbete gwĩtĩkĩrĩka, na tũgũthi na mbere na kũboya na gwĩka campaign, tũkĩingĩra tũbũrĩte ungumania na mũtũtethererie.
Mheshimiwa, njetikiria njoke o hanini ha kiuria gia biacara tondu andu aitu haha ni hao makoragwo manyitiriire muno. Kindu kimwe gikoretwo gikimahahura ni kugweterwo kiugo kiari. Ni tuwi thirikari no mwaka yonganie mbeca no still andu ni mareciria kiari ndibati gukorwo ihana tari muhinga wa biacara. Ndaiguite nginya kwina matanya ma gucenjia ritwa itige gwitwo authority. Hihi ni getha andu mambie kumiona tari kindu magihoka mamiende kana mamiyukie. So balance ni iriku mugakorwo nayo nigetha gutikage na andu matarariha magoti, but at the same time ruhonge ruru rwa kiari rutikahane kari rwa kuhinyiriria biacara. Kiu ni kiuria kina bata muno. KRA onete gucenjia ritwa tondu ritwa tirio ritumaga mundu eke maundu maria areka. No nginya yambiririe kurora andu a Kenya aria mararuta igoti ta andu aria mamandikite. Ukorwo magiuka kurora mabuku maku kana kurora kana ni ubingitie watho. Maroka na gitio na maroka mena wendo makimenyaga ati tiganiwe ona wira matingiona. Tutiruga matwetikirie twage kubingia watho twage kuruta igoti. No akorwo mundu abititie akonithio uria agirirwo ni guthie na akanengerwo kabinda gagwika uria agirirwo ni gwika. Utangikorwo riu ni wonanitie uremi utwarithio na makinya maria magiriire, meciria ma mbere ma mundu wa kuoya igoti magakorwo ndoka akorwo nduribite guteithie gukuonia mutaratara uria ungibuthira uribe. Akorwo ni mabuku maku utariiga wega tukona torebitha tugakuonia uria tungienda mabuku meigwe. Koguo makorwo ni andu a guteithania na raia niguo tubote kungania igoti ria kwigana. Makorwo ti andu a kuoneka ta maroka gukuvinyiriria na kubunja biacara, tondu biacara ingibunjwa ni kuga ona mbeca iria thirikari ikwirigirire itikuoneka. Koguo wira witu ni gukuria na guteithiriria andu othe mabote gukorwa makibingia watho. Koguo akorwo ni urathikiriria mundu wa KRA ndakwira ona Mukenya ta murata waku tondu atangiruta igoti no utangimuteithia one uria ekubingia watho ona we mwenyewe tutingikubatara ndungikorwo wina wira. Koguo turute wira ta andu a bururi umwe andu marenda gukuria no te kubunja. Ndina kiuria hau Mheshimiwa Martha Karua uhoro wigia ahuri a biacara. Ahuri a biacara guku Kenya marauga kuruta biacara guku Kenya ni uritu muno, no andu aria marauma nanja ni marakorwo mena uhuthu wa gukorwo makiruta biacara. Iganda iria cie guku cia Kenya gwatuika ni irahurwo ni thirikari, no andu aria marauma nanja matirahurwo. Kiu ni kia mbere. Gia keri rendo koragwo kiugo horo wigie muici witu. Turoraga horo wigie Goldenberg na uici ucio munene. Tukariganirwo ni ithui muingi wa bururi. Warugamio ni afitha wa borithi, ngari yaku ina indo ciothe, waikira muhuko waruta ciringi 50. Na hindi ria mutongoria anyitikana na ihetia ri ati ni iyite mbeca ri andu makauga ehe uyu ndeguthie ni witu. Hihi woni waku na hiyo na mwaingira mwita thirikari ya Azimio ri maundu mukorwo mukimoya atia? Wa mbere njugi atiriri, twi thirikari ni tugaga na thirikari ni yugaga ati andu aria meguka investors kana aria meguka onjorithia akuma nanja tukamaba tukamanyita tario mena bata gukira aria meguku. Thirikari ya Azimio ni gwikira balance. Mwonjorithia uria wina bata muno ni uria wi guku tondu de kundu kungi athiaga. Waguka ni tukumunyita ugeni na ni tugukena ni mundu goka gututeithia kuonjorithia na gukuria bururi. No maundu maria turetikiria mwonjorithia wa nanja twambe tumabe mwonjorithia wa guku. Na nikio thirikari ya Azimio eruga ciana citu iria ciothe kana ayuthi aria othe mekwambiriria biacara twamanengera mbeca cia ngarama ya thi tondu kwina mubango ucio. Miaka 7 ya mbere matigetue maribe makambiriria kuriba thutha wa miaka 7 biacara yawe ikorwo yanyitia na ikorwo yambiriria gukura. Kau ni kaundu twikaga na ageni ukiigua tukimera ati ona ndukuriba tax kana igoti miaka igana ona. Reciria riri Azimio inayo ati itikiria mwonjorithia waku umunengere kabinda ngarama ikorwo ithi ya loan tondu na bengi citu ibiaga mwonjorithia munene mbeca na ngarama nini gukira mwonjorithia munini.
iyo ni balance turenda kurehe koguo ni turenda mwonjorithia munini amenye na mwonjorithia mu Kenya we niwe tumurikite niwe ukuragia bururi ni turikitie kumenya aya nene maroka mena mbia nyingi mangitukanirwo wonjorithia wao utingikira wonjorithia wa andu itu anini aria twitaga SME kana mwonjorithia munini na wa gatagati-ini kwoguo ni turakumurika na twi tayari kunyitana moko nawe tukurie bururi ona mawira aria turerira imwana mingi matiumaga biacara ni icio nene no iteithagia no tungitua gutara imwe igire ithatu mamilioni ma mawira mandikanitwo ni mwonjorithia munini tondu mwonjorithia munini mangitarwo wega ni makiria ya milioni 8 tamaka mangiongerera o mundu muruti wa wira umwe wone mawira maria mangiuka twaruta wira nawe we mwonjorithia munini mu Kenya tugwaka bururi witu twake matura na tugie na binya na tutikumena mwonjorithia ucio munene onake no turamwenda na ungumania ni uthukagia biacara akorwo mwonjorithia munini aroka kurororwo ni mundu wa health ringi urabura wi seremara ona seremara metagwo ate ya kubura indo aria jua kali urathondeke irai woka kwikirirwa kiundu kia health kira kiagirwo ni gukorwo thiini wa mukawa na we ni irai urabura maundu acio mothe ni mo tuguthondeka akorwo ni standard ya health itikabuthirwe ta ya gutethia mundu uria uraruta wira ucio kuhahama na kuoya mbeca kuri andu aria angi tubure ungumania maundu ni mothe wathi kuria license ya county mubeani wa license ndagakorwo ni wa gukuhahama agakuona ta murata wake tondu niwe mwandikite tondu tiga wendaga license wira ucio ndangiona maundu macio mothe na maundu mangi maingi ni tuguthondeka na tumathondekere masingira kuria maraikara akorwo ni ta kuujua kali ni wira wa thirikari ya county kuona kwina cioro kwina mai ni gutheru akorwo ni sheds ira mararutira wira ni gukugia na mibango ya thirikari nene kwaraniria na thirikari cia county na kuthondeka policy kana mwelekeo ati sheds icio ni momagirwo ni guthondeka ithondekwo i standard itheru na ke mundu uria urabura biacara ugakorwo ni ku maintain tutige kuiga andu itu mekarite kundu ta kundu kumetwo ni andu gukorwo ni kundu kwega ona muguri arakena na nitukumateithia ona kwagiria wira biacara ciao akorwo ni acio marathondeka irai na mathanduku kwi indo tungimagurira cia wira iri igutuma mage kubuthira binya wa mwiri wa kubura kwina machini twa kiriu thirikari ingimonia kwina training mangionio ati indo icio ciao ciagire oteire oguraga nduka aria marathondeka methanite thirikari kaingi gicokaga kugura indo ciumite na nja cia maobisi kuu ni ta gutwara indo citu kana bia citu na mawira maitu mabururi aria mathondekaga indo ta icio thirikari ni shirika imwe ikoragwo inene muno ya kurutithania wira na muingi wa Kenya ya county ona kana ya ino nene tungiuga ni ithu tukuonia andu ati ni wega kugura indo cia Kenya tuongerera mawira na tuongerera biacara twakuria biacara cia andu itu twina meciria acio ona nguo ni murona twikiraga iria mututumire twi tayari na kamwira tumite hau he biacara ahuri biacara guku thiini wa Nairobi ni makoretwo makinegena iguru rigi permits ukona ni ararihira biacara imwe ni biacara kanini no ni ararihira ringi permits nyingi muno ni ararihira mwaki ni ararihira gwa kanju ni ararihira kuna ndioi kana kuri undu mungi mateithiriria nigetha at least makakorwo makiriha ringi permit imwe thiini wa biacara imwe handu wa kuriha haha na haha na haha na still no marathi na mbere na kuhinyiririka kwina reciria riu no ririkane o county ni erutaga license no thirikari nene kiwatho ina binya wa gwikaria county thi na kuruta mwongozo kana policy ya kuga tuikare thi tu consolidate kana tuturanire maundu license igakorwo ni imwe ikagayanwo kuringana na mashirika aria othe maretia gutige gukorwo na cikaro nyingi twakwirira ati ucio ni undu umwe tureciria na tuingira ni tuguthondeka no gukorwo wi gatagati-ini kandu aria marathondeka maundu acio. Thank you.
mbitagwa mawira Ntoto Mwari wa Meru FM gatwite uremine mukario Mount Kenya ni murimi mwiko mumeru na nituije urimi bwetu bubwari muno ndimo tukiaria mantu ya urimi tumurekaga pempe majani na kawa, lakini tukorirwo kwina murimi wa waru wa mboga, murimi wa ndengu, murimi wa miraa, murimi wa matunda. Ntije thirikari ya Azimio ni atie kubanga kureta ugaruruku kenda murimi wothe kinya thirikari kibanga muno kiri mantu ja minimum returns, guaranteed minimum returns, kenda tugitegera murimi wa majani twithora no tugutegera murimi kinyore onge wa matunda na mboga kinya kintu ja nkano. Kejuge tugiciria urimi kana tukiuga urimi turuga indo ciothe iria ikoragio na o area ene ndo iria irakura. Koguo tukiuga murimi wa majani ni tureciria wa miraa, tukiuga wa kaua wa mucere arobau wa waru wa cereals iria turiaga ndengu njave ndui indo icio ciothe ona iria tutagwetete tureciria arimi mothe na arimi acio no nginya tumecirie na njira igwete. Na ringi tikuga ati murimi o wothe ni ekubatara guarantee ya return. Mibango no ikorwe ni era ku guarantee tondu mibango ira twinayo ni ya gutethereria murimi gukorwo ena utari wa kuigana wa kire ararima, ni arateithiriria akorwo ni murimi urabatara fertilizer igakorwo ina bei iria yagirire, ni turamateithia kuona thoko na njira imwe ya kuona thoko ona thirikari no thoko. Taririkana thirikari nayo ina prison kana njera ciothe cia Kenya toni iria ciothe iguragwa. Thirikari igitethanagia na murimi no ithondeke tondu murimi areagirwa bagatagati. We orabutania na tiri tiwe wonaga mbeca, no mundu uyu wi gatagati nimo wonaga mbeca, na tutiragiria mundu wa gatagati tondu ringi middleman no agikoragwo nake na rule. No tukugayania atia tuone ni twarangira murimi atige kuriwa muno ni mundu uyu wi gatagati, kiria kinene gikorwo ni kia mundu uria obutanirie na tiri murimi uria obuthirite mbeca ciake kuona kindu kiu. Uyu wa gatagati agakorwa arona kiria kimwagirire no kiria kinene gikwe murimi. Umuthi uyu wi gatagati ni wobana ta mwene, murimi abana ta muboi, na murimi no tumune njara na arimwe ni gucoka mugunda ringi. Ni tukwaraniria ni inyu arimi na twina mibango iyo ya kumuthengia mathinane na kuona ati ni mwaria thithino ya moko manyu, urimi wanyu ni watherema tondu urimi ungitherema ona Kenya no ibunie. Riu tutindaga tugikaya ta riu ngarama ya kugura irio cianda mutu kwanja iguru muno, ona nikio thirikari iria ikuo irageririe kugwithia, na njira ya kugwithia ringi ni ikoragwo na mibinge ikaga gukinyira andu othe. Tungiteithiriria murimi thirikari itingibatara kubuthira mbeca kugwithia thogora. Ni tuguteithania na arimi twina mubango wa twibunie ni thoni miaka 60 thutha wa gukorwo tukiatha gukorwo ati tutingibota kwibunia irio cianda. Twina tiri muiganu wa Kenya ungirimwa na tugie na makumbi ma kuiga indo icio niguo thirikari ika balance riria kwina unini wa kindu kina ikarekereria mathogora makaga guthii iguru. No riu tukuragia arimi ma mabururi mangi ta riu ni kuthogorana turathogorana na aria matuthiurukiirie guku Afrika ta Zambia na kuria kungi tukigeria kugura mbembe. O riria tunangite murimi wa mbembe mu Kenya moko meciria acio twinamo na twi vamwe ni inyue na twi vamwe ni inyue arimi a Kenya ni tugwiukiriria kuma kwi mathina maya na tutwike andu a kwibunia, tutwike andu a kuria thithino ya moko maitu na tuone murimi ni ikara wega. A Kenya aingi muno ni arimi na aburi ya biashara tondu urimi uthianagia na biashara. Murimi no wore ukathoko kwendia ni turagwiciria
mbere tu makire urimi kaingĩ rĩrĩa twaigua National Cereals and Produce Board tũganagia mbembe, lakini cereals ti mbembe yake. Kwa thirikari nĩ ĩthiretwo ĩgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno kĩrĩ mbembe na ticio cionka biakũra bibiũmo. Ntije kwĩna mũbango joko jo kũreta gĩntũ ja mũcere, ndengu, na irio bingi bibiũmo biria biremagwa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ National Cereals and Produce Board. Twina mubango ucio wa kwararamia makumbi meitu ngima ndungimiria iki no nginya ibatara kindu. Koguo kuwe ne ikumbi ria mbembe ni twagirwo ni gukorwa na ikumbi ria mboco, ikumbi ria ndengu, ikumbi ria indo ciothe iria tukuragio na mucere niguo tubote kwigania. Ni tunangaga murimi wa mucere moko tukireta mucere kuma thĩ ingi. Ni twambe tunyitirire murimi witu akurie mucere wa kwigana na tumugurire na bei na kiene acokio mugunda ringi. Akorwo ni murimi wa ndengu no wa mboco na wendirie ingi ciothe tukuragia tumunyitirire na tukunyitirira tukiaragia nawe na makumbi acio ma National Cereals mekirwe kundu gutiganite tondu gwi kundu gutena makumbi acio na gutekuria tungiiga irio na ungumania uria munene wi thiini wa kuria makumbi meitu mari kana National Cereals and Produce Board. No igweteretwa maize, National Maize and Produce Board iretwa cereals. Cereals ni nginya ndengu, ni nginya mboco, ni nginya njabi na maundu macio mangi mothe. Kwoguo twina mubango ucio bururi utingibota kwibunia tutena makumbi ma kwigana na tutekwiga irio ciothe iria tubuthagira. Tuliro hau mweshimiwa oroge cost of production tukimira kohoro gikuri ni undu ungi uria utumite murimi akorwo akiruta wira wake wakora kwina undu utigarite kwina wa ng'ombe okorwo ni mbembe icio turari uhoro wacio no ugakora cost of production ni iratuma otongu gatonya kugite mundu ni kuruta matumbĩ na Uganda akamarehe guku na bei ya thĩ mũno makĩria gũkĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri. Nĩ atĩa thirikari yazimire gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũkarĩma athiaga? Njĩra ĩmwe ya gwĩka maũndũ macio nĩ ya kuona indo iria mũrĩmi arabũthĩra ina ngarama ya thĩ. Kwoguo thirikari ĩkĩingĩra ĩgagũteithia ũkĩthi ũrĩmi-inĩ waku. Akorwo nĩ andũ arĩa mararĩithia ng'ombe tugakorwo twĩna mĩbango, akorwo nĩ irio cia ng'ombe nĩ ironeka, akorwo nĩ mũrĩmi wa mũgũnda fertilizer nĩyo yũragaga arĩmi. Ta rĩu fertilizer ĩrathiĩte ũguo ĩgakinyia o bakubi ciringi 7,000. Fertilizer yagirwo nĩ gũkorwo ĩthĩ ĩtegũkĩria 2,000 na rĩngĩ 100 na thirikari ĩna njĩra cia kũreta ngarama ĩyo thĩ na ngarama ya mbia tondu mũrĩmi nĩ abataraga gũkoba mbeca cia kuingira mũgũnda. Icio nĩcio ibingo iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Ibingo nĩ icio ĩteithanie na mũrĩmi ona ndawa kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo ndawa. Icio nĩcio ibingo iria tũngĩbota kũnyitirĩra mũrĩmi nĩguo agĩthi mũgũnda atige kũbũthĩra mbeca nyingĩ na nĩguo irio ngarama ya irio yũke thĩ mũkenya abone na mũrĩmi one faida. Tondu ũngĩkorwo ũbũthĩrire fertilizer nyingĩ na andũ arĩa ũraenderia irio ciaku matĩna binya wa kũgũra na ngarama nene, wathi thoko mũrĩmi athiaga na thogora ona ndaragũrĩrwo agoko agĩcokia thĩ akainũka na hathara. Nĩ ekũinũka na mbeca no nĩ hathara nene ũngĩtara kĩrĩa ekĩrĩte. Nĩ wĩra witũ kuona atĩ nĩ twathondeka maũndũ maitũ, nĩ twathondeka mũrĩmi agĩe na binya tondu mũrĩmi nĩwe ũtũbũnagia. Okay, Peter Ogituma Makadimo kuma Meru FM twitegaira mantu ja mathomo kia mbere thirikari ya Azimio nĩ kuga ati kithomo gĩkethwa gĩgĩa free kuma primary monka university ũbukombeka atĩa kiure kia mbere? Njuge tugĩte nĩ kuma January 2023 tondu Ngai atũteithie na andũ matwĩtĩkĩre tuingĩre mweri 9. Tuingira mweri 9 nĩ tukabatara ibinda rĩa kwĩbarĩria na kũbarĩria mũbango ũcio na nĩkĩo tũruga January 2023 tukorwo na mieri ĩyo ĩtakinyĩte 6 biũ ya kwĩbarĩria. Mbeca iria ciothe twĩkĩraga thĩinĩ wa gĩthomo ingĩbũthĩrwo wega gũtena ungumania tũngĩongerera kĩndũ kĩnini mũno gĩa gũtethereria gĩthomo gĩtuĩke free.
na tuga githomo gitikaribwa ti tukwire ni free ucoke witue mbeca cia mabuku na maundu aria angi tukuthengia ungumania thirikari nene kuria mbeca cia thukuru ciikaragua itari irabeanwo nginya igatuma mwarimu ere muciari acoke mubuku tukuthengia ungumania macukuruni ati mbeca icio ciabeanwa irabuthirwa ni kithomo ni irabuthirwa na njira njega itekwanangwa niguo ciigane kithomo ciana iria twina cio thukuru ni tucioi namba ciacio ni tuwi thogora wa mwana gwikarua thukuruni mibango yo niyo turabariria ni tuwi arutani tieganu na twina arutani tutureinite na mbia cia thirikari na mbia cia muciari matema wira arutani acio turamerera othe ni tukumandika tukiuga kithomo gituike free ni tuwi ciana ni ikabatara tutirenda gikorwo gi kithomo hoi hoi turenda gikorwo gi kithomo kieguru muno koguo no nginya twandike arutani makwigana na turakwira we murutani utari urandikwa ni tugukwandika andu a Kenya ni megukwandika niguo mututhomithirie ciana citu ona ithu turorio tongoria tutangiathomire tutingiramuria utongoria turenda mwana wothe mu Kenya wa muthini na wa gitonga magie na githomo kina wigiririki rucio tutioi ciana icio citu tondu ni beo kuma kwi Ngai ni mwana uriku ugatongoria bururi kana akorwe ndagitari munene akorwe murimi munene ucio ni ugi witu ni bengi itu ya ugi ya Kenya tumikurie ibote gutiririra bururi koguo twina mibango ya gutheria githomo na ugitua kiabure niguo mundu wothe abote thiini wa mathukuru ma thirikari na ngwire kwi mabururi mekaga uguo mabururi mana nja ni mekaga uguo na bururi utena mbeca ubana ota Kenya na wina kuuja witagwa Cuba ti bururi mutongu no kithomo na health Cuba gikoragwa gi free kuma waciarwa nginya ugakua ati ona gacucu na kaguka no kiingire thukuru kuongerera githomo thukuru cia thirikari matekuriba turenda Kenya ibane uguo na nikio Cuba na we bururi utena binya mandagitari ni urigwa mwana igwa mandagitari ma Cuba meguko na riu maroku na mema bururi-ini bakube mothe ma Afrika na Cuba kurona mandagitari ma kwigana makube andu othe a Cuba health service koguo kwina kionereria kioria tungika na twitayari na ataramu mitu meturamune magitara mathabu na magika maundu aria mothe magiriire niguo January igikinya 2023 muciari ni twakwaura murigo mwana waku ekuthoma igotiri baga ni rikwigana ni tukuribanga na nikio ungumania etho itu ungithikiriria mutongoria wa Azimio uria twirigiriire akorwe president witu wa gatano Raila Amolo Odinga aruga thu cia Kenya ni inya bindi ya uhuru ciari ithatu ciari kwaga umenyo na niku kwaga githomo mirimu no thini riu ni tuongerere thu imwe yonekete kuma twagia wiathi ungumania ni thu nene muno tutaburite ungumania na thu icio ingi ithatu tutingibotana nacio koguo thu itu ni ungumania tutetheririe tuburane na ungumania na guti andu mangi maroria giturua gia president mebotorete kurua na ungumania tiga Azimio tutetheririe iturugamie bururi witu o au ki mathomo twategera arimu welfare ya arimu ibakuga bakonda 60% pay rise ni ata tukomba kwethwa twitegaira kenda gutikethwa kwina mantu ta strike cia arimu kairi nora arimu bakomba kwethwa bekara bwega kenda nabo bomba gutungatira ana betu murutani ni turagwiciria tutenawe bururi utingikura ni tureciria muruti wothe wa wira wa thirikari wewe thiini wa security sector muthigari mujeshi andu othe aria me security sector ona mundu wa kuthuthuria turakwirira ati turamwiciria inyuothe tondu uria ngarama ya maisha ikarite guti mundu utarabinyiririrwa wona twarwa na thu namba 1 ya mu Kenya ungumania bururi witu ugie na riera andu othe makure biashara ikure uchumi ukure ni tugugwiciria uririkanage twakwaura murigo wa kithomo twakwaura murigo wa urigitani twareta ngarama ya maisha thi already ona tutari turakuongerera mushara ni twakwaura murigo no turagwiciria
ati ni turabatara gukurora wega gukira uria tukuroraga niguo bote guturutira wira ni tuguthondeka bururi itikirai tumunyitanire na Azimio tuthondeke bururi maundu maya mothe magirire turakuririkanio ringi twari thirikari-ini ya Kibaki iria yokire o andu makionaga ta kiroto ikiuga igathondeka bururi na ithondeke micara na uchumi ukure na maundu macio mothe ni mwamonire ona maundu magigacoka kwambiriria guthuka ni mwamonire turamwira ni tui kuria tukabingiriria maundu matikathuke na mugakoragwo bau mukibura biringi na ni tukamuthikagiriria na baria bena wendo guti undu uremaga na Ngai embere na ni tukubota gukuria bururi witu giai na mwiboko utethio wanyu ugukana njira ya Azimio wi njira na tugutethania twi bamwe mbere ya tumagire kithomo rimwe na ringi kwina gantu ga quality no tuge muciari narekerie thirikari ikamwitanira mwana kana ikarungamira kithomo ke mwana kuma nursery mwaka university ndio kuona kwina academy inyingi muno inontu wa quality ndije thirikari ni assurance iriku kana ni wira ni gwika na mu Kenya atekerigire mwana akathomithwa lakini etana ara sukuru cha thirikari kwithirwa kithomo nontu bwa ana ura baingi na mobatu gutina quality achithire okaire agikagia mwana academy na kuria mbeca ni wega ni kuria kiuria kiu ngwire ati ni turarora muno kithomo kiria tukuba ciana citu gikiabure gigukorwa gia kiwango kieguru gigukorwa gina quality na nikio turugo na arutani ara matari andike ni tukwandika na ni tukurora welfare yao ndirenda kuririkania muthikiriria makiria andu amarika makwa na andu aya nini ni kumwira ndiramwira kumuganira ndeto cia tene bindi itu thukuru iria ciari njega muno na thibitari iria ciari njega muno ni cia thirikari ni the product ya thukuru ya thirikari kuma primary ginya secondary ginya university gutiari kindu kiega ta kindu kirugamirire ni thirikari ona aruti a wira a thirikari ona umuthi uyu nimo makoragwo me make wango kieguru muno no ungumania utwingirite ati we wandikitwe kurutira andu wira urakorwo na maundu mangi kando ureka matha uratwia ugatwia nginya matha meitu ukaga guturutira wira wina kio ni tugucokia kaundu kau ga quality ati thirikari ikorwo ni kionereria gia quality ngiuka Nairobi kuthoma university tondu ndokire kuthoma form 5 and 6 na university gutiari thibitari njega ona cia private ta thibitari cia kanjo twathiethiaga utuku na muthenya tondu kwi iria ciakoragwo ibinguritwo 24 hours Kenyatta niyo yari thibitari iria igweta muno ya thibitari iria nene gutikigiria kingigiria tuthondeke quality itu thukuru cia thirikari icokie wimbia ikorwo nicio iria njega muno ririkana mwingi wa Kenya uria munene urathomera thukuru cia thirikari kuthukia quality ni kuga turate ibeo citu bakube ciothe no nginya tucokie quality niguo mwana wa muthini na wa gitonga mothe makorwo na githomo kireganana tondu tutiui Ngai aturathimire mwena uriku turekererie ibeo citu ciothe ikure kwoguo ndamwira ati thirikari ya Azimio igukorwa very particular ni undu wa uboro wa quality tukumuba quality free education throughout life cycle quality health service throughout life cycle na twina kionereria kia bururi wa Cuba ndidaga ngiugweta tondu ndagweta mabururi aria merugamitie mena mbia nyingi andu mekuga Kenya itina mbeca Cuba itikoragwa na mbeca nyingi na binya wa kiuchumi tondu neturite ibingirirwe kimbiacara ni America na mabururi aria mamirigicirie no kiria kinini enakio ibuthagira na njira njega ikabandu wao indo igiri health na kithomo twamwirira twi Azimio twibaririe bio na ataramu itu na ndimwirire twi mathabuni tugitara na twibaririe kurwa na ungumania mbeca ciaku ciothe we mu Kenya tucieturanire tuciebuthira na njira iria yagirire tukuba kithomo kiega
tukuve health njega ona to make sure ati wina indu iria ciothe mundu abataraga niguo ekare na ũgima wa mwĩrĩ. Irio nĩ kĩndũ kĩa bata na tũgũtiga nĩ twebonia twĩ bũrũri wa Kenya. Ibwega sana mbita wa Jamrik Mongera kana Mwanonti kana Thio Karamta na uninde wa Muga FM. Bomberi ibwega no tunogomba kuthikira Kimiru no kethero kia raia. Itwirigita kuona gwitite kuriunga rutere ne Romeru abwena Mheshimiwa Raila Odinga agweta kwa Njuri Ncheke. Na rira gwetera kuriunga ndere kwa gwetera ugeni ni Gavana kaunti ya Meru Kirito Murugi aproba Njuri Ncheke na Mheshimiwa CS Peter Munya. Ndene kaunti ya Meru Kirito Murugi no Gavana wa rutere rwa Azimio. Na atubirigaira ntugwira no tukurio kwinde CS Peter Munya akauga Kirito Murongi tosha Mheshimiwa Martha imbi agiririe CS Peter Munya auga Gavana Kirito Murongi tosha no tumwankira nduke jotega ijoka mbuga ibazimio lakini kirutero rwa Gavana batikwenda kwithira bakiuga Kirito Murongi tosha imbe bango iri kubumba kwithira buri nayo yagutigira bakwithira bakigwatanira ndene tukuye komichejete uri ntubungi bureka mirongo itatu na batandatu ibarakwirira mutino na jura jwa ndarasha ya nithi ja thirikari ya Azimio gukeja kujukia thirikari imibango iriku bwina yo kuona ndarasha ire kwako bwega na iri kethire gyakwa ikajukia gitaringana kwa muthia uri muciari uri mwana wetu wa Miru urire gwita mwenda bijiwe no ti muntu wa thirikari wenda kwithira akiaria bonthe barutere ruregana thirikari na baraba thirikari-ini riu nandi ugwe uria kwi muno na Rais Uhuru Kenyatta womba kwithira wiji na etere kana womba gwitwa gaturiria ina etere. Nyambe njuge pole muno kwi ariothe andu ao marakuire ni undu wa gwati ucio wa ndarasha ya nithi ona aria maguraririo othe ni twamera pole na ni tumerite pole ona micemanio niyo ona mbere yo Azimio ni arutite pole ciao ni tugire twi Miru na ni ngucokera ati thirikari ya Azimio ni kurora ndarasha iyo tuturite thirikari ciugite ni ikurora no itire yarorwa undu ucio tukuwika haraka muno rene ni rita ria keri ria andu eingi gukua ni undu wa ndarasha iyo design ni kurorwa na ndirenda kumuririkania muthikiriria ati mutongoria wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni engineer wa barabara na ni mundu urutite wira ucio na njira ina wigiririki neo barabara ni amwirire na ndamwirira uringi tu Azimio ati barabara yo ni tukurora design necinjwe nebenya riria riothe tukubota tutingienda kugata mundu ungi ona umwe ni undu wa ndarasha iyo na kuria kuothe thiini wa Kenya kwina ndarasha kana barabara iratuma mitino yoneke thirikari ya Azimio ni gukorwa ikirora ona ta mwena uyu wa Rift Valley bandu Sachangwani bakoragwa na tumathina kuria kungikorwo na barabara igiri maundu acio mothe ni tukurora no nderira muikari wa Mount Kenya ati ndarasha ya nithi mabuku-ini riu igicirirua uria ikuthondeka ni undu wa mundu ucio worire uretwa Mbijiwe icio ni kesi citu iria nyingi itabingagwa twakwirira ni tukarutithania wira na aciari na thuthuria nigu tuveane macokio tondu guti undu muruta gwikara utena macokio weterere ati mundu ni agacoka na ringi ndareka atia tuone ati ni twakinyia uboro ucio mwico na ni twamenya ni atia kwathire na mbere ni woria kiuria kia Waziri Munya na Gavana Kiraitu Murungi ngwaria sararuku tondu andu ni moi matikoretwo magitwarana wega biu na ni makoretwo magikethania na ngeithi icu ikaga kunyita no riu kai makethanirie Njiro baria huri shrine ya Mumiru icio ngeithi itingiringwo itheru ringi ona afuasi ao aria miringi mambagiriria miaki na guku mwena icio riu matingiringi itheru gukethaniria bau Njiro ni kwibita ati maundu acio mothe ni mameiga thutha wao koguo riu turi andu a Azimio tuthiite thabari ino imwe na Gavana wa Azimio Miru tieri ti athatu ni umwe na ni Kiraitu wa Murungi na ni wonire ona Mugathe Raila Odinga akimoya guoko iguru akiuga uyu niwe na ni njui ati ona murwa maitu munini Waziri Munya ona ake bau ni bwari kwi njira nyingi cia kuonania mwibamwe na mundu to nginya otindio kina oritwa gutwarana bamwe no guri umwonire makethania na mukiona tugithi tukianira uguo kianjai
tukianira uguo mairi 3 na nĩ twanĩrĩire ũguo Njiru. Mĩrũ yothe nĩ yamenyire, bũrũri wothe nĩ wamenyire, thĩ yothe nĩ yamenyire. Gĩtĩo kĩa andũ acio erĩ gĩkũringana na ũrĩa megũtwarithia ngeithi icio. Na acio ti andũ a gũthakia, nĩ atongoria akinyanĩru, andũ a Mĩrũ twĩ thabarĩ ĩmwe na ngavana witũ nĩ Kĩraitũ wa Mũrungi. Iboga tukithiraia kenda tunekerio ngi ya CS Peter Munya ibugite giti kiawe kia ministry egi mantu ya urimi. Lakini Mĩrũ twina CS bairu twina Professor Margaret Kobia na tutiga wabo kiweta Margaret Kobia butwira tukamunekera giti Margaret Kobia bajuke thirikari akethira agicoka kuri na Mwangi wa Iria na arejire na Mwangi wa Iria na ijoka kwenda giti giki na CS Peter Munya. Narua no twire kinya Mwangi wa Iria akethira na arejire giti kia urimi ro ge CS Peter Munya. Giti kia urimi gia CS Azimio nĩ ĩranĩire na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akuga gĩtĩ kĩu no gĩkũthiĩ na mbere na gũkorwo Peter Munya agĩkĩrutĩra wĩra tondũ wĩra wake nĩ endekithĩtie na wĩra ũrĩa araruta na arĩmi othe makamwamũkĩra. Kwĩ maũndũ amwe mangiuga matangiugũkwa, kwoguo kĩu kĩna mwene na andũ arĩa angĩ othe mangiũka ti othe makeganĩra gũtuĩka CS. Mĩbango ĩkabangwa nĩ thirikari na thirikari nĩ nene ĩithaku nyingĩ andũ mangĩbota kwĩganĩra. Gũtĩna mũbatĩkano ũcio andũ mareciria, mũbatĩkano ũngĩgĩa ũngĩkorwo tũngĩciria atĩ rumu ĩmwe ya thirikari no yengingĩrwo nĩ andũ mothe. Rumu nĩ nyingĩ, nyũmba nĩ nene na ĩna ithaku nyingĩ na andũ othe arĩa maingĩrĩte Azimio ona andũ a Kenya nĩ mekwĩganĩra nyũmba ĩyo ĩretwo Azimio. Gũtĩna mũbatĩkano na my sister Margaret Kobia ni umwe wa arĩa me thirikari-inĩ o ũmũthĩ. Ndingĩbota kuga na Azimio ĩtĩngiuga atĩ thirikari ĩyo nĩ ekũthiĩ na mbere tondũ werũ ũngĩgĩkorwo wĩba ĩngĩkorwo ĩro ĩrĩa ngũrũ. Kũrĩ amwe marĩũka na kũrĩ amwe marĩthiĩ mawĩra-inĩ ngũrani matiganĩte tondũ thirikari ĩrerũbua ĩkoragwo ĩ njerũ ona ĩ ya mũndũ ũmwe ta rĩu ya Uhuru. Ĩrĩa yake ya mbere ti ĩrarĩ ya kerĩ, kũrĩ andũ matigirwe gũkĩoya mangĩ. Ndingĩbota kwarĩrĩria tondũ mũtongoria wakwa onakorwo no tũkareana matũ niwe wĩna rũtha ona kĩkatiba kwa point. No ndĩracua andũ arĩa othe mokĩte nyũmba-inĩ ya Azimio kana nĩ raia kana nĩ atongoria, nyũmba ĩ ithaku nyingĩ ona kũrĩ andũ matangienda mawĩra makathiĩ biacara-inĩ ciao no marenda wagĩrĩru thĩinĩ wa mazingira. Ĩno nyũmba nĩ tũkwĩganĩra na ndĩmũririkanagie tondũ nĩ ndĩrĩgwetaga kaingĩ mũtigaire mũgathe twendete Mwai wa Kĩbakĩ. Thirikari yake yoka andũ ona mateabataraga kũthi kũbũra hundi gwake mone gwa gwĩkara. Bũrũri wagĩrire nginya mũndũ akethera bandũ areka atĩa arekara tondũ ithuothe tũtingĩkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ ngũmũririkania ngoretwo ndĩte thĩinĩ wa thirikari mĩaka 10 na Ngai akanjigo wega. Ithuothe tũtingĩganĩra rumu ĩmwe no rumu icio nĩ nyingĩ na Kenya nĩ nene. Gũtĩ mũndũ ũkaga ba kũrũgama na gũtĩ mũndũ ũkaga barĩa angĩkũrĩria. Thengiũ mũno makĩria. Tũgĩthiĩte na mbere wega. Njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV na kĩũria gĩakwa nĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ndaigua tũgĩthiĩ na mbere na mĩario nĩguo kwetwo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa maũndũ macio magũkorwo makĩgacĩra. No kwa ihinda ta rĩrĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria. Ta rĩu tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Kaunti ya Nyeri nĩ kaunti nĩ ĩmwe ya iria itongoretie na mũrimũ ta wa cukari. Wathiĩ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, wathiĩ kũrĩa Embu, wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Mĩrũ, mĩrimũ ĩyo anga nĩ ta yenjeire nginya na mĩri. Na ũgakora woka thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ nĩ tũrarĩha kandi ya NHIF. No mweciria Martha tũihũrĩtie Wanjikũ nĩ mũharu nĩ tondũ wa mĩrimũ. Kandi ĩno ndĩkoretwo rĩgĩgĩkĩte maũndũ mothe marĩa marahutania na mĩrimũ ĩno. Ũgakora wĩ WhatsApp-inĩ ta 10 mweciria. Na gĩkũyũ-inĩ tugaga ũngĩhutio nĩ maũndũ merĩ, cira na mũrimũ mũciĩ ũcio nĩ wathira. Nĩ atĩ Azimio ĩgwĩka thirikari ya Azimio gũtigĩrĩra atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarũngara wega na Wanjikũ nĩ ateithĩka na services iria ireheana gũkũ. Wa mbere kũbũrana na ungumania thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbeca ikoragwo kuo nĩ ikoragwo irutĩtwe no andũ aingĩ Kenya mationaga ũrigitani mwega thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari. Ndĩrenda kũmaba example ya kaunti ya Makueni na thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Professor Kibutha Kibwana. Kaunti ĩbeanaga
service kana urigitani mukinyaniru na ebeagwo mbeca ota kaunti iria ingi no ciao makabuthira na njira njega. Riria njirika gucera kuo mwaka muthiru ndakorire guti ndagitari matari nginya ma a cancer a higo a ndui ndagitari ciothe ciari ku na ti kwandikirwa ni thirikari nene mandikite na mbia cia makweni. Warore thirikari ibana thibitari ibana ta thibitari ya atumia na ciana ugakore itanda ibana thibitari iria cia private nene guku utheru ni uria munene mundu aroka akarigitwa wega na akenuka. Turamwira no kubotekeke Azimio ingira mbeca cia thibitari cia urigitani kurorwo wega. Tariguo umuthi uyu budget ya urigitani ni bilioni 150 no 50 ithiaga counties 100 ritigagwa headquarter na health ni devolved. Mbeca icio tuguciegayania iria nyingi iguthi mashinani tigwikara headquarter cia headquarter cia referral hospitals no tugutiga na ni tukugaciria kithomo gia kwirora mbere yogie na murimu. Koguo tukorwo twina sector ya ubonia niyo curative, tukorwo twina sector ya kugiriria preventive na ni tugukungwira preventive health makiria tondu kaba kugiriria gukira gweterera kunyita murimu. County icio ciagwetwo Nyeri, Kirinyaga, Meru, county ciothe cia Mount Kenya nicio ibutitwo muno ni murimu wa cancer na murimu wa muturire lifestyle, mirimu ta ya diabetes iyo tumitaga ya muturire tondu no ugiririe ndukagie murimu ucio na waugia no ubonie na gucenjia muturire waku. Tugukorwo na kithomo kiu andu mamenya ati utungu kana onoru ukiritie bana ni murimu. Kwanja ungikorwa ukinyitie miaka 50 na kuthi na mbere umenye riu ni kwetha uretha diabetes ungikorwa ni unorire muno ungikorwa nduraria irio balanced na mundu wa Mount Kenya ariage irio balanced. Mundu wa Mount Kenya ndariage irio itena green nyeni twakuragia nyeni cia mithemba yothe guti muci utari na kamugunda ka nyeni ati nduraria ngima itena kindu kiega gia kuboka. Tukiruga kithere gitu aria marugaga kithere nduraria gitena mboco. Indu iria tukuragia anjabe mboco na ndui ciari cia ku balance mwiri. Tugukora na kithomo kia muikarire kia public health na tugacirie mathibitari maitu ati ona cancer nduri bataraga guka Nairobi kuthondekwa cancer kuria Kenyatta. Tubane ta Makueni akorwo ni Kirinyaga ukathondekerwa Kirugoya, akorwo ni Meru ukathondekerwa Meru. County ciothe icio na ingi ciothe cia Kenya referral hospital igakorwo ni county hospital. Tugiriririe mirimu na aria arwaru already twambiririe kubonia na arimi ni tugukorwo na githomo kia urimi tondu riria urabura ndawa ukibura nyanya ciaku kana kaua gaku kana irio iria ingi iburagwa ndawa umenye ni ureroga na ndawa icu. Ni turamenyire gwikira mask riu ndugeterere kithomo ikiraga mask maniuru maku ukibura ndawa yo tondu ni uramigucia. Aria turimaga muno irio irabura na ndawa ni ithu turarwara cancer makiria ya mumero na ya nda. Itikira utige kuthambiria bombo yaku rui, wathambiria bombo rui uraroga andu aria me kianda na akiora wi rugongo ni akurogire. Ona ngari ni tutige kuthambiria rui ithambirwe kuraya kuria mai mataracoka rui ona nguo wetiga kuburira rui ni urathukiria andu aria angi mai. Ni tukugia na githomo kiu kia masingira na githomo kia muturire ria kugiriria mirimu na mathibitari tuthondeke. We urwarite already mathibitari acu makorwo no maguthondeke. Thank you. Jimpeta kwa chega wa kulia kuma mutambo wa Wimwaro FM. Mbetaga njega wa kivuria kuma mutambo wa Wimwaro FM. Maundu momo ndetwaria akorwo ni murimi arima no renda tware maciaro make athokori kana muguri athie akagure mugundari. Lakini rethera barabara cia Embu, Meru na Tharaka ni njoku ukethera maciaro mengi ni maraurira njirari kana ukethera muguri ndaretikira ngari yake thie mugundari wa murimi nigetha agure. Thirikari ya Azimio ivokete ndwi nigetha wana twarima withera maciaro mau ni makinya kavinda karia kagirire na ni magura na thogora iria yagirire.
Kiu ni kiuria kiega na kirabutia andu othe a Mount Kenya na andu a Kenya. Nyambe ngwire barabara icio cia thiini cia kuruta irio igiukaga thoko ni cia kaunti. No thirikari nene kiwatho nio yagirirwo ni gukorwo ikirora uria wira urathi na mbere na ina njira ya kuruta mwongozo na kurumiriria kuona ati thirikari cia kaunti ni irathi wega. No jukumu yo ya mwongozo itiri iranyitithanwa wega. Uririkanage kaunti ni bidi cia mina miaka 10. Thirikari ya Azimio mutongoria wayo Mugathe Raila Odinga na munini wake nie turi aria mathondekire katiba njeru na ni turerewa makiria uria thirikari icio ciagirwo ni kurutithania wira itegukurubana na tukurutithia watho ucio wira wega ati tukoragwe turathoma kuma rwimbo rumwe tukirwina na niguo mbeci iria ciabeanwa kaunti cia mabarabara tukona ati tukarumiriria tukona ni ciathondeka mabarabara na kwagia na ungumania ucio gathuthurua na mundu atwarwo igoti-ini cira utigekare tondu mangabana macokete gutwarwo igoti-ini macokage obisi na tariu kwimo mararwire iturua na cira wa ungumania utiri wathira. Tukurora maundu macio wega utethio waku uguka na njira ya Azimio murimi mabarabara ni tukuthondeka na nguririkanio ringi ati Mheshimiwa Raila Odinga ni engineer wa barabara. Tukuthondeka barabara icio tuone ati thogora uria barabara irathondekwa nau ti thogora wa kureta ungumania mbia cia kwithi bandu ba barabara ithano imwe kathondekwa mbia ikagayanwo. Barabara no nginya ciagire ungikiumagirira kuona ungigia murwaru ukumirira ku ona irio ciaku igukinya thoko ate tutingibota kwibe irio na ni turathukia ngarama ya urimi akorwo murimi ariribagua mbeca nyingi gutwara irio thoko ni undu barabara ni thuku. Kau ni kaundu ke agenda ni itu. Mheshimiwa mwikari wa Embu County no ereretwe ndamu ya Thoci, Thambana, Rupingase na Kamomo. Na ria ni atetana atetima Embu maugaga ndamu ici ciarigire kwenjwa nundu wa mathina maria maumirire kuri ndamu ya Kimwarero na Aror. Ni manyotu thirikari ya Azimio ina mwivoko riku kuri ndamu icio. Ndamwira undu wa mbere ni kurwa na thu itu nene itagwa ungumania na ungumania to mbia icio ciarirwe cia Aror na Kimwerero. Ungumania ni nginya ugitara mathabu ma ndamu ira turenda gwaka ukamekira iguru muno nginya bajeti itu twaroria tukona tutingiaka ndamu igire no twakire o imwe thogora wekirwa na njira ya waragania. Bandu ba gwaka ndamu imwe ni tukubota gwake igire kana ithano tukuruta wira na njira iria igutuma twake ndamu kuria kwothe twiranire. Ndamu icio ti cia muthako ni cia urimi ni cia kuona ati arimi itu ni magia na mai ma kuigana na arimi itu matireterera mbura ati kwaura ni turatega mai acu tukameiga niguo riria guturite na example ya bururi wa Israeli na bururi wa Misiri kundu kumu muno njangwa kundu guturaga ona no kumine miaka 7 guturite na kundu ona tiri wao utakuraga indo tondu ni muthanga. No andu acu Israeli umuthe turaria macungwa mumite Israeli na matumbi kuria Misiri otagu tukaria mucere wao sukari ona indo ingi ciumite Egypt tondu ni magire na mubango wina ukinyaniru wa mai. Ithuĩ twina mai mingi kumakira mai mitu twiragwo ni ithuĩ materega na twi water scarce. No twagia na mubango mwega tondu guku gutitiraga kuraga nginya tugatwarwa ni mai. Tungikigia na mubango tuige mai acu ndwona ni tukurimona rira gwi kwaru. Thirikari ya Azimio ina mibango na guti mubango ungikinyanira utena mbeca kurwa na ungumania ni kurugamirira mbeca ciaku irute wira ucio uranjuria na murimi ni twakwirira mundu wa Kenya ni twakwirira mbeca ciaku itikuthi mibuko ya andu atare meitage mabilionea igukurutira wira thirikari-ini ya Azimio. Okay, Mheshimiwa jitikiria kiuria ndorio ni mundu wetwa Shiro wa Naivas kubwa na aroria kiuria kia bata muno. Andu aitu aingi gicigo-ini kia Mount Kenya ungimarora ni ukuona ka andu matete mwihoko ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi. Gicigo-ini gitu kia Mount Kenya ni kuo njohi iranyuo muno na ikanyuo nginya mathaa ma wira ugakora andu maranyua njohi
gicigo gitu kia Mount Kenya maundu maya ma hopelessness ukamona nikuo gukoretwo na andu kwiruta muoyo muno gukira na kundu kuria kungi gicigo gitu kia Mount Kenya no kio twanaigua andu makirurungana atianga thukuru imwe no ihingwo tondu gutiri na ciana maundu maya mothe maronania andu mena gathina na andu matena mwihoko munene muno ndika kwina mubango mwinaguo ugigicokia andu itu mwihoko kana hiyo na gukirumbuya support system ya kurumbuya maundu ta maya kiuria kiu ni kiega na ningwenda kwira muthikiriria ati andu aitu a Mount Kenya ni uboro wa ma ciana citu ni ireruta muoyo na njira ya iguru muno uriu kana ni njohi mekunyua kana ni indo iria ingi ithukagia ciana wikuo muno na ciana nyingi ni irora na ni tubanite ta andu matete mwiboko ona gwi kundu ngithi thaa 2 cia rucini ugakoraga andu me mungetho ni mumire mawira-ini mao kana marega guthi kuruta mawira mao ni turakwira uteithio wi njira no roka na thirikari ya Azimio wa mbere wona twathondeka economy ciana citu ni ciagia mwiboko twathomithia ciana itekuruta fees na twagia na maundu ma urigitani bima iretwa Babacare iria guteithia o mundu wothe gukorwo akirigitwo ena mbeca na atari na we utekuhota kuriha bima ya Babacare ino ni ngurani titere ya NHIF mukenya wothe gukorwo thiini wa bima iyo turikanie na wira wa mbeca thirikari cia thibitari cia public wingira ukathondeku mathina maria mothe magukuithitie murigo ukaga mwihoko tondu gwi family ona cieturanire iroka ikaringwo bomu ni ndwari ya mundu omwe igatuika ni ciaga ona mbeca cia kuriha fees ni ciaga mbeca cia muturire maundu macio mothe nimo mararehe wagi wa mwihoko thiini wa Mount Kenya ni tukuthondeka na njira nene ni tukugia na rehabilitation kana nyumba iria ingihota guthondeka ciana citu iria ciurire njohi-ini ona kana unyui-ini wa bangi na indo ingi iria ithukagia ciana na uboro wa kumariria magie na mwiboko na magie na mawira ciana citu ini ibeo ngurani kwi amwe a guthekania mathekania kwi aini kwi a mithako maundu acio mothe tuguthondeka ciana citu igie mwiboko na kwi idea tukubewa no ciana icu citu tondu nacio ina meciria meguru muno ma maundu aria mangikwa twaranirie ni inyui ni tuguceria kibonia twakwira uke tunyitanire tucerie kibonia kia maundu aria mothe me mbere itu. Thank you very much. No tuthiete na mbere wega tutigitie ndagika ingi ithathatu na twina ciuria ithatu cia bata kia mbere ni horo wigie andu kumira na guikia kura na kia mwisho ni horo wigie IEBC uguo tukugeria na ihenya aruna akwa haha tugerie gucokia ciuria icio na ihenya nigetha tukorwo tugikirikiriria tukurekererie ngwambiriria o hau mwarikirie na gatonye mbeu njithi ni gicunji kia 65 70 andu aria mena miaka 21 nginya miaka 40 maundu macio mothe wa gweta kuma githomo biashara ugima wa mwiri ni ithuĩ twina twana tũu tũnini tũrathiĩ thukuru ithuĩ tũrahingũra mabiashara macio mwĩhoko wa mbeũ njithi wĩha thirikari-inĩ ya Azimio 1. Number 2 andũ arĩa maraheagwo ona maramũragwo ciama-inĩ tũronire o andũ arĩa tũĩ no maracokagio thĩinĩ wa ũtongoria hihi na ithuĩ tondũ twĩragwo nĩ ithuĩ viongozi wa kesho ithuĩ na ithuĩ tũkagĩa na mwekere wa kũmentwo nĩ andũ ta ithuĩ tũke thĩinĩ wa ũtongoria. Ngwenda kuga atiriri nditekubucia andu aria ingi marugamite ona tungithi tutare mathabu ni andu aria anini gutibindi thirikari kana ni cia matura kana ni ici nene iri yakorwo na andu ingi ethi ta muthenya wa umuthi ndingirire utongoria ni ndina miaka 35 ndi mwisho-ini wa muyuthi ndonagwa ta mwana bindi iyo ona manjuragia woka guku gwika atia umuthi uyu andu aria ingi bunge ni andu ma miaka ita 40 na gwikuruka 45 na gwikuruka thi na 40 gwikuruka ni ingi biu koguo mundu mwithi wibo withini na wibo thini nginya wotongoria munene wa ciama tarora secretary general wa ODM kiama kia Mugathe Raila Odinga ni Sifuna mwanake munini neo ni example ndabeana ungiuka na Kenya wone my deputy ni mwanake munini
Secretary General nĩ mwanake mũnini, ciama nĩ ithiĩte ona cio igĩtĩkagĩra ũtongoria wa andũ ethĩ, na ũtongoria wa andũ ethĩ ti kĩndũ gĩa kwĩringĩrĩria, tondũ Ngai atũthondekire twĩna expiry date. Kwoguo tũngĩaga kũrera mbeũ njĩthĩ, mũciĩ ũte njaũ, kiugũ gĩte njaũ, nĩ kũhuka kĩhukaga. Kwoguo ĩyo nĩ ndeto ya bata mũno, na woria tũkũmera atĩa mwĩboko wanyu ũkũringana na ũrĩa ũkũbũthĩra kura yaku. Bũthĩra kura yaku ũbe itũra rĩaku na bũrũri ũtongoria mwega. Kĩrĩa tũretha nĩ uongozi bora, ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki. Tiga kũthura mũndũ wĩna ũcuke wa ungumania, akorwo thũ ĩrĩa tũrarũa nayo nĩ ungumania. Tiga kũthura mũndũ ũtendete andũ. Tiga kũthura mũndũ ũtonanĩtie na maũndũ marĩa aneka atĩ nĩ mũndũ wĩna kĩo gĩa kũrũĩra andũ. Tiga kũthura mũndũ ũtena kwĩbeana, mũndũ ũtangĩtiga ũndũ wake, ĩigĩtue mũingĩ wĩna mũtino. Atongoria aingĩ na arĩa tũng'ethanĩire namo nĩ arĩa maroka gũkwarĩrĩria ndagĩka ĩno ya mũthia makĩenda kura. Ũrore mũgathe Raila Odinga na ũndore, tũtikoretwo thirikari-inĩ mĩaka 10 mĩthiru, no tũtũrĩte tũrũgamĩte nawe. Kwoguo nĩ wonete na mbere ĩyo tũkĩrũĩra wĩyathi wa kerĩ twarĩ okuo, tũkĩrũĩra katiba twarĩ okuo. Thura andũ mena track record ya gwĩciria andũ a Kenya na kũbũthĩra binya wao kũrũĩra maica ma a Kenya. Nĩ ũkũnjũrĩtie ũboro wa IEBC. Reke ngwĩre IEBC twĩna thĩna, no thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ thĩna wa Mũkenya. We wabewa wĩra ũrutaga atĩa? IEBC ti kĩndũ, ti mbica kana kĩũndũ kĩgeni kiumĩte igũrũ. IEBC nĩ we naniĩ. We wandĩkĩtwo kũu wĩ commissioner, we karani ga gũtara, we wandĩkĩtwo wĩ presiding officer kana returning officer. Ndĩrarĩria Mũkenya mwenzangu, we nĩ we ũkũrũgamia Kenya kana ũmeambũre. Ndĩrakwĩra tũtirĩ acerere, ĩrũgamie ta mũndũ mwega, ĩrũgamie ũkĩmenyaga Kenya nĩ nyũmba yaku, ĩrũgamie wega, ũrute wĩra na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki ũtena ungumania, ithurano ikorwo i njega. IEBC ndauga rĩngĩ tĩ nyamũ, tĩ mbica na tĩ kĩũndũ gĩa kuma kũraya nĩ we naniĩ. Nĩ twĩrũgamia andũ a Kenya tũthondeke ithurano njega. Tũrĩroho ha IEBC ĩgĩthagathagwo gĩkĩrathiĩ na mbere nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria iroranio tondũ kũrĩa andũ maratuĩka maumĩte Venezuela, gũgoka gwatuĩka kwĩna form 34A iraprintirwo maita merĩ. Gĩthagathagwo gĩkĩ mũrakĩiyũkia na njĩra hana atĩa ta ngwatanĩro ya Azimio, na twatigĩra thikũ 10 tu nĩ ũrona ta IEBC harĩrĩirie wega gũtabania gĩthurano gĩkĩ twerekeire? Ena maũndũ IEBC, ena maũndũ tũrona ĩgĩka bogotharĩ. Ta rĩu kũgĩa na andũ maranyitwo atĩ mena maratathi, kwaga ndeto nginyanĩru maratwĩra cia gũtarĩria iũndũ iria ironeka. Macio ti maũndũ mega, no ũmũthĩ IEBC nĩ ĩrenda gwĩkũra tondũ nĩ twĩtĩte kũrĩa Bomas of Kenya tũthiĩ tũkarie ndeto icio na magatũtarĩria nĩguo tũcokwo nĩ mwĩhoko atĩ gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe mũthũku. No ndauga o rĩngĩ IEBC ti Wafula Chebukati na ti commissioner acio mũgwanja. IEBC ĩrĩa nene nĩwe wĩrĩtwo rũgamĩrĩre ithurano. Ngai arokũbutia wage ungumania, Ngai arokũbutia ũngĩkorwo ũrarogetwo ũrogorwe, ũngĩkorwo wĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrarĩte ũgĩtue thĩ. Tũrũgamie bũrũri witũ, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa ndũire na ndũire ũngĩkorwo nĩwe ũgũtũma Kenya yage thayũ nĩ ũndũ wa kũthũkia ithurano. Reke uge wa andũ ũkorwo nĩ wa gũtũra na twĩtĩkĩre itua rĩa andũ. Ithuĩ twĩbarĩrie gwĩtĩkĩra itua rĩa andũ, na nĩkĩo tũreka campaign na binya twendeke nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa tũrauga na tũreka, no twĩringĩrĩrie kũrĩ andũ. Mheshimiwa, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha warie na rũrĩrĩ wĩta maitũ wao, na tũgĩũka gũtirĩha tabarĩra ĩno no twende gũkũhe rĩngĩ ndagĩka ĩmwe tu warie na rũrĩrĩ, twatigaria thikũ 10 nĩgetha twĩke gĩthurano. Ndiũ ciugo ciaku kũrĩ rũrĩrĩ ũngĩmera atĩa tũkĩrĩkia? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa nyũmba, rĩrĩa rĩothe twĩna ũgwati tũrũgamaga bamwe, na bũrũri wĩna ũgwati, bũrũri ũyũ waga kũrũgama na njĩra ĩgwete ithurano ici nĩ tũkũgwa, na irima rĩrĩa tũkũgwa ndiũĩ tũkuma rĩ. Mĩrũ nĩ ĩratwambĩrĩria na njĩra ya binya rĩrĩa njũrĩ njeke ĩratũbere kĩrathimo. Andũ aitũ ona inyuĩ nĩ tũrona Ngai nĩ amũbutĩtie, nĩ mũthiĩte mũgĩtwĩtĩkagĩra twĩ Azimio.
rekei turugame twi bamwe tuthure Azimio muthure Raila Odinga na Martha turugamie bururi niwe twanarugama na ithuĩ nĩ inyuĩ nĩ muĩ nĩ twĩrutagira itikirai tucire niwe no turwe na ungumania itikirai tunyitanire turugamie bururi rekei turugame bamwe andu aitu. Thank you muno makiria nĩ twakena muthikiriria ona mwiroreri ũndũ ũmwe na we harĩa hothe ũrĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena muno makiria mheshimiwa maitũ wa rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gũka nĩgetha warie na andũ aku a kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Tabarĩra ĩno muthikiriria yuma tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ya gũkinyĩra thĩinĩ wa ũnyitanĩri wa ceceni cia iria ciaragia na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩna Kameme FM, Shoro FM, Inoro FM, Kameme TV, Inoro TV, Meru FM, Muga FM na Wimwaro FM. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka muthikiriria nĩgetha ũthikiririe meciria ona matanya na mĩoroto iria Ngai akũrathime muno makiria gia na muthenya mwega. Thank you muno makiria mwiroreri wa Inoro TV orodo umwe na Inoro FM. Tucokie ngatho kuri mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ona aria methutha wa mitambo othe ceceni ciothe technicians cameramen othe ngatho ni tondu wa unyitiriri-ini wanyu. Andu aria matutumira SMS thank you. Andu aria matwandikira kuria gwa Twitter, Facebook na Instagram murathimwo muno o toguo twerwo kura yaku ni ya bata muno no tora twikaga andu othe magetikira kuma gwikia kura pero tutindaga tukirikanio ni mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ati mundu uria uroka kwanyu muthikiririe no itua ni riaku we ugurekei tuthi na mbere na kwendana tuthi na mbere na kuiga thayo hindi ino ya campaign hindi ya githurano ona thutha wa ithurano. President atwiraga ati gatonyene wa kuria gwitu Gikuyu wona gwathurano tigathama kuu gaikaro kuu ikaini wa kuria gwitu Murang'a tigathama kuu gaikaro kuu. Ngai amurathime na mwende tuthi na mbere na kwenda bururi witu ni thayo. Asanteni sana.